njuge atiriri ndamenya na muthuri wakwa na atugituka ni tukuhikania ni ndakorio ni ari ciana igia ikaraga nacio na nie ciana icio ndacikoririe bururi wa Amerika na ciana iria ngwaria nacio tinge ndiraria horo acio tingenge ndiraria ciana ikiritie miaka 28 years thaisi turaria nawe umwe miaka 30 na kindu uria ungi na miaka 28 na kindu athiete na kumbere na tondu ti ciana nini ni andu anene no na ngioka ndiakorire ati rukenge ati mundu ngwira ngubanga no aca ni ciana ngima ciwe kuga ndirenda kana ndirenda na ni andu mesawa ona haha mesawa muno riu ngwenda kuga atiriri ciana icio mwathani aheire tondu ni Ngai wakiheire ri ngoretwo nacio njikaraga nacio ni ciana njega ciana njathiki andu meikagira maundu mao na andu me nyumba imwe kuria ithuothe tuikaraga na tuikaraga ta family imwe one family na tuko turi andu akenu muno in fact ona tigane mutumia ucio rokire kurehe maundu social media andu aingi ona matiramenyaga who is who tondu tuikaraga ta family imwe toke njuge atiriri na gitio giothe mutumia uyu uraria social media jitekeria tu ngwaririe tondu uri nyina wa ciana na ne ndaiguira na nyukiga ndi nyina wa ciana na ne maneguo na ithuothe ni twiruo rwa ciana ndaguthaitha na Ngai uri uturaga muoyo angikorwo na mane wendete ciana icio uguo rauga social media please tiga tukumarehe social media nie ne ndi ciana na ndire ndarehe social media tondu tu platform ici ni njega na ni njuru no ithukie na no ithondeke na tondu andu acio ni agima mena matua mao nguguthaitha tu ndinyihitie tiga tukumanika na tondu ukiambiria wigite urenda kwaria na ciana icio na tuona video iyo ni twaikarire the twi family baba wao na nie ndi tondu ngire mamu wao na tukiaraniria na tukimera he kihoto gia gwetha uria mukuhurira mamu wanyu tondu ni aramwetha na wina ma ni ati ni makuhurire magikuhurira ria mbere na mukiaraniria no ndu uria wamakagia ni ati nginya ndomenyaga ni oa watindio kimuria ni inyuao magakwira nginya maritwa mao ona nduramenya ni ari kwacio tigai kuhanyuka guikia mahiga mutambite kumenya ma na tigai gutua cira mutambite kumenya mwena ucio ungi ndiri haha nigetha tucokanirie ndiri haha nigetha twambike cira no ndi haha njarie tu to ni ngwenda gutetera ciana icio makiria niona ndikire mwegega ni ngora guku social media na korwo ndikoro guku na njire no mwitaga ya cai na kina kwanikana no ni ngucaira ngoro cia ciana icio muno kuringana na uria thaici mahana na tondu tutikwende twike uria andu maraiga ati ciana ici anga ni kwirwo marerwo anga marerwo mauge uria mekwenda ndungira mundu wa miaka 30 aigi uria kwenda ona weka mathabu maku wega na tondu ni tukumarehe haha kamera-ini ino nigetha riu meyarie ndurari wendo witu wa kurehe ciana icio ciarie social media ndurari wendo witu wa kumarehe aca no ni marakinyire handu maraiga mami na baba twitikirie iriu na ithui ni tugwitikira na ni ithui tweruta ni ithui tugwitwara social media ine nigetha twarie mwitikire mutwe ndaika 5 twarie tondu horo uyu haria wakinya ni tukubatara kwaria koguo ni mekuingira ha kamera-ini ino na ni mekuyaria o enyewe muigue na muone ciana iria muraigua ati ni hinyiririe mutwire kana ciana icio ni hinyiririe na tondu tutikwenda opinion ya andu tondu na nyu mutiaturirie tukiingira ri rekei meyarie we wigue na matoma kuria na ithu turaigua we iguire otwire nigetha mugikia mahiga mundu amenyage ndireikia mahiga atia na njui atia nigwenda kuga ati mahinda maria tuturite na ciana ici miaka iri ya nduire ndininite miaka 10 kuma ndahika na ndanatura njaragia na ciana ici kana mahinda maingi twanaria na ciana ici na ngamera ni wega mahurire mamu wao thimu
mamugeithie tu na mamenye uria akoragwo na ni aira ona mokaha ni mekuruta wira ucio ndana mahurira muno tondu nani ndi nyina wa ciana kwoguo ni njui no nyende ona ni kwaraniria na mwana twanaria nao muno na ngamera itikira itu kuhurira mamu thimu nigetha mwaranirie na mugeithanie no manarega undu ucio wanakorwo wi hinya muno hario tondu ni manjiraga mamu hatuko ready for now kuongea bado atujahil ngoro citu itire ready kwaraniria nake na ndamuria ndore ready kwaria atia tondu no gukihura thimu mukiaraniria na mami makanjira maundu maria twagereire tutire turahil kuma kurimo twitikirie no turi muhurira na tondu makiria andu agimari ndingimoera ruthanju de mahure de maiguithie kwoguo ngate ya itua riao na ngakiga ihinda ria kinya ni magakimenya uria mekwaraniria na mamu wao na ndiakimenyaga gugakinya handu ati methwo social media ini ningi no njuge korone niwe Catherine njire otio ingiragerire ona kaba ungira kiugire tu wethe namba yakwa angikorwo no wagite njire ngi yakumanyita namba yakwa ndigwicira no uri andu eri atatu mage no korwo nawe wanaigua ngiheana namba yakwa social media ini ningi ekuo nginya Facebook kila mahali nimepeana namba yangu nigwenda kuga ati mahinda maria tuturite na ciana ici miaka iri ya nduire ndininite miaka 10 kuma ndahika na ndanatura njaragia na ciana ici kana mahinda maingi twanaria na ciana ici na ngamera ni wega mahurire mamu wao thimu mamugeithie tu na mamenye uria akoragwo na ni aira ona mokaha ni mekuruta wira ucio ndana mahurira muno tondu nani ndi nyina wa ciana kwoguo ni njui no nyende ona ni kwaraniria na mwana twanaria nao muno na ngamera itikira itu kuhurira mamu thimu nigetha mwaranirie na mugeithanie no manarega undu ucio wanakorwo wi hinya muno hario tondu ni manjiraga mamu hatuko ready for now kuongea bado atujahil ngoro citu itire ready kwaraniria nake na ndamuria ndore ready kwaria atia tondu no gukihura thimu mukiaraniria na mami makanjira maundu maria twagereire tutire turahil kuma kurimo twitikirie no turi muhurira na tondu makiria andu agimari ndingimoera ruthanju de mahure de maiguithie kwoguo ngate ya itua riao na ngakiga ihinda ria kinya ni magakimenya uria mekwaraniria na mamu wao na ndiakimenyaga gugakinya handu ati methwo social media ini ningi no njuge korwo ni niwe Catherine njire otio ingiragerire ona kaba ungira kiugire tu wethe namba yakwa angikorwo no wagite njire ngi yakumanyita namba yakwa ndigwicira no uri andu eri atatu mage no korwo nawe wanaigua ngiheana namba yakwa social media ini ningi ekuo nginya Facebook kila mahali nimepeana namba yangu nigwenda kuga ati mahinda maria tuturite na ciana ici miaka iri ya nduire ndininite miaka 10 kuma ndahika na ndanatura njaragia na ciana ici kana mahinda maingi twanaria na ciana ici na ngamera ni wega mahurire mamu wao thimu mamugeithie tu na mamenye uria akoragwo na ni aira ona mokaha ni mekuruta wira ucio ndana mahurira muno tondu nani ndi nyina wa ciana kwoguo ni njui no nyende ona ni kwaraniria na mwana twanaria nao muno na ngamera itikira itu kuhurira mamu thimu nigetha mwaranirie na mugeithanie no manarega undu ucio wanakorwo wi hinya muno hario tondu ni manjiraga mamu hatuko ready for now kuongea bado atujahil ngoro citu itire ready kwaraniria nake na ndamuria ndore ready kwaria atia tondu no gukihura thimu mukiaraniria na mami makanjira maundu maria twagereire tutire turahil kuma kurimo twitikirie no turi muhurira na tondu makiria andu agimari ndingimoera ruthanju de mahure de maiguithie
Koguo ngateya itua riao na ngakiga ihinda rĩa kinya nĩ magakĩmenya ũrĩa mekwaranĩria na mamu wao. Na ndiakĩmenyaga gũgakinya handũ atĩ methwo social media-inĩ. Ningĩ no njuge korwo nĩ niĩ we Catherine, njĩra ĩyo ti ingĩragerire. Ona kaba ũngĩrakiugire tu wethe namba yakwa angĩkorwo no wagĩte njĩra ĩngĩ ya kũmanyita. Namba yakwa ndigwĩciria no ũria andũ erĩ atatũ mage. No korwo nawe wanaigua ngĩheana namba yakwa social media-inĩ. Ningĩ ĩkuo nginya Facebook, kila mahali nimepeana namba yangu. Thutha wa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Jane Muthoni gũtuĩka atĩ nĩagĩtunyĩte mũtumia ũmwe mũthuriwe, Jane Muthoni agĩũkĩte na agagĩcokia ndereti ĩno kũrĩa akĩerethera na njĩra mata na njĩra njega biũ, gũkũ akĩra andũ matigagĩtuĩke a kwĩigĩrĩra maũndũ tondũ kĩhoto gĩkĩrĩ oho. No nĩ makundi nĩ marĩkũ kumana na video ĩno? Comment there below, remember to share and subscribe at Boy TV, at Boy Media, hamwe na Nyaki na Mibe TV.